Nĩ ngatho mũno mũno makiria ndakunyita ũgeni we mũthikĩria wakwa na mwĩroreri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩtugĩ kĩa mũtũrĩre harĩa tũnyitanagĩra nawe oro mũthenya wa ũmũthĩ mathaa maya tũgakorwo tũkĩrunga cia mũtũrĩre tũgakorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte na athacimi igĩrĩ hĩtũku nĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ celeb kana andũ aya makĩrĩ igweta kana andũ aya moĩkaine mũno na tũgakorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩine marĩa marakorwo makĩmarigicĩria ũmũthĩ no tũgĩthiĩ na mbere na ngwĩciria ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra gatumo topic ya celeb no mbere ya gwirite turekira gaturumo na ndeto ile kuri ndokanya benyitega ni Falek team aria tukoragwo nao guku oro muthenya wa umuthi Mr. Jina Wateri karibu sana. Asante sana ngeithia mwiroreri witu ni ndakugeithio hario twiroreire na ngwire turi hamwe o toria tukoragwo twi hamwe tuthie na mbere na guthoma tondu o toria ngwiraga kaingi kimenyi mwe ndaturaga karibu sana tuheganie na nigetha tumenye haria tugucenjia tondu maundu ma mothe matutaithia gucenjia nigetha tugie na thayu. Asante sana Mr. John. Yes. Kuriwe ni ndakugeithia muno mwiroreri bwana asifiwe. Tuthie twikariko gituge kia muturire Gikuyu TV. Thank you so much. Tukoretwo haha twina inywe rogota mwiroreri witu tukeri horo igi andu aya meigweta andu aya moikaine andu aya metagwo celeb andu aya tu celebrataga andu aya twenda gwitanio nao na turete maundu matiganaine kana matiganite megie o no muthenya wa umuthi Mr. Regina Wanderi na Mr. John Ray ngoda tukorwo tukimurika atiriri kugwa kwao ri kurehanagwo na ki eni twanona andu twaniriririe nginya gutuika o na umuthi wacuthiria muturire wao ukona ni makuire na magithira no umuthi ndenda kumenya downfall ya mundu tutaga celeb ya mundu oikaine ya mundu andu mendaga gwitanio nake yukaga na njira iriku Mr. Regina Wanderi. Thank you muno mwiroreri witu ona wakarura wa mbere andu aya tuigua tugita celeb kana andu meigweta kindu kiria kimakuithagia number 1 ni kindu gitagwo pride no ngeigua kigo pride kana mwitio wa gwetwo endio gikigua mundu akwira wi mwitei ni kuonania ni uraremwo ni gutaukwo ni maundu ria magiriire na gwitia ni kwaga umenyo tondu gwitia ni tatiriri kwigua ni weiga haria utari tondu ni turariria ha turoiga andu aya ni maasociatagwo muno na mbeca na maundu maingi riu ukaiguaga mundu ni endaga kuonia makiria thu ciake murona gatathirite eni uyu oko ni aria meciragia makuona gondu muna kwa muya roi muire tura tawe ana kiari othe makwendaga itura rianyu ni kumera ni riu ndiri ugo mureciragia nikio marainirwo geithagia andu mbeca ni ithiraga mundu yakinya handu akona itangithira na baigiri kindu gitagwo mbeca money mundu uyu agikoni ni celeb na ni athi anyita mbeca twanona angi matengeraga magatengera makagia mbeca makahia uguo na mundu uyu akaga kwenda gutarwo na mundu othe uthura wagaga gutarwo toria twiriga kuga akaga mumutari taria turaririria turoiga mundu no mwakona personal secretary kana mundu mentor mundu wa kumenta tondu uria kuri ni ati we you are not the first celeb haria manakorwo kuo no muthi matire kuo uguo uthome nao tondu rwitarari ruthekaga rwiriko na ni tuyo na ruo no rurekeire kuhia koguo arora kona kwina celebs ingi muno managwa ona na mundu ni anatunthurwo MP akamenyeka riu muracoka gucemania nake mundu uronaga na gikari kinene agitembea maguru riu macio maundu mothe ni maguthoma namo na ona gugituika muiko igaga utiri thomaga na ri mundu athoma na riake na mundu turarora mundu gitu Mr. John maundu maria matumaga celeb agwe na athire ni tondu tuna celeb ingi muno matuthikiriirie. Yes. Ndakena muno ni Wanderi ugu ambiriria ati ni pride na pride ona ndingiongerera hau ni iyo ya guikara riera-ini niyo tumitaga illusion kana fantasy maundu matariho no ni moratua meho macio ni matumaga atauke muturire wake na njira na njira iri no gwati uguo agukinya tariu athie nginya kuri financial institution eke maundu manene nigetha akenia andu maundu macio mothe ni wakiona ngithie haria yakwa ni kuga lack of plan and self management kwaga gukorwo na mubango maono ma kiheo giki ndina kiori ni kiathi miaka 5 miaka 10 ndenda gugakorwo
ndĩrenda gĩgakorwo kĩnjĩkĩire atĩa. Nĩ ũrona na mũthaki wa mũbira nĩ oĩkaine wega agĩkinyia mĩaka 30 ona gũtirĩ kĩrabu gĩkorwo gĩkĩmwenda. Ũguo ona wũini ona kĩ gũtirĩ rumaga imera igĩrĩ Mũgĩkũyũ nĩ oigire. Ũguo nayo kamenya hena kĩmera gĩaku. Ũguo we wĩbange, we wĩna igweta ũguo wĩbange, we na kĩheo kĩu gĩaku ũhetwo tondũ nĩ kĩa kĩmera. Nĩ kĩrĩ na ihinda rĩakĩo na nĩ rĩgũkinya mũthia. Atĩ wauga gũtirĩ Erumaga imera igĩrĩ. Erumaga keri. Ũguo nĩ kuga ndũgũtũra hau ũgĩcainaga. Towe tũtũraigua na mũini ũraini ũhoro wa kairĩtu arakera atĩrĩrĩ atĩ ona cũcũ wanyu ũguo rĩ akinyaga ũguo no ũmũthĩ ndethũaga gekinyĩra ethũaga na mũndũri. Ũguo mũndũ nĩ bati gwĩciria. Ũguo nĩguo kũrunga keri. Ndũgũtũra plan. Hau ũrĩa ũra celebrate ũmũthĩ, hau ũrĩa ũrakũngũĩrwo ũmũthĩ, hau ũrĩa ũrona mbia ũmũthĩ wĩbangĩre. Ũcio nĩ hakaingĩro iratũ-inĩ icio nĩ ũngĩ. Kabisa. Haya twana ni tura celebrate ũmũthĩ na rũciũ twakiona angĩ ega na no kuona memerekia kwonoka angĩ ega na rũciũ magoka angĩ ega. Ũguo mũndũ agũtũra hau message na wanderia ũndũ ũcio ũngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo drug abuse, kũnyua ndawa cia kũrebia. Ukona mũndũ ũcio nĩ anyua ndawa cia kũrebia fiu anyua ndawa icio etukania anyua macohi aetheceka atia ati no getha akorwo nĩ ukona mũndũ ũcio rĩu nĩ ũndũ ũcio wothe no mũhaka mũgĩe na aroto no mũhaka mũrehere kĩndũ kĩu gĩtagwo downfall agwe handũ haraihu mũno na no ũrĩa ũrambata nĩguo kũgwa ũgweruo makĩria. Ũndũ ũngĩ naguo ingĩenda kuga nĩ lack of self management of Mr. Gatũiga, kwaga kwĩbanga na njĩra ya atĩrĩrĩ o toguo in fact ũguiga atĩ kwaga gũkorwo we nĩ ũramenya atĩ ũmũthĩ ũyũ ndĩkua rũciũ nĩ ũngĩ tondũ kwa mũhiano nyĩmbo wambe ũmenye nĩ kũina ũmũthĩ ro hit ũguo no ũrainwo rũciũ he gũka ũngĩ aine wone totaine rwamũkĩrio makĩria marwa nakuro korora hanike na nĩ andũ arĩa moigaga kana andũ amwe maigaga atĩ yahunjia atĩ rwĩmbo ona maũndũ mothe ũreka nĩ marabatara maguta anointing marabatara maguta no rĩu ũrona we tondũ nĩ ũroina rwĩmbo rũkahiti tarĩ we ũkaga ũhoro ũcio wa ũhoro wa ũngai na kaũndũ kau kangĩ kwenda kuga nĩ lack of involve Ngai tondũ maũndũ maya mothe nĩ ũririkanaga mũndũ ũrĩa tũiguaga ũrĩa wonaga ena ũhoti mũingĩ mũno maũndũ maingĩ mũno na rĩu mahinda magĩkinya akiuga akĩina rwĩmbo akiuga atĩ ona haha nginyĩte nĩ mwathani ona Daudi nĩ augĩte ũguo akiuga haha nginyĩte nĩ mwathani thutha wa kuona atĩ maũndũ marĩa mothe ekaga manene na kĩ o maũndũ maya mothe ũtona ibuku rĩa Mũhunjia riugaga rĩrĩa rĩa kũherethu atĩ maũndũ maya mothe no vanity of vanities nĩ maũndũ ma tũhũ mũtheri tondũ nĩ megũkinya mathire kwoguo kwaga kũinvolve Ngai nĩ gũgũtũma ũkorwo wĩna mathĩna maingĩ mũno ona ũndũ ũngĩ nĩ kwaga kũgutura arata na kwaga kũmenya arata thũ ciaku nĩ nyingĩ mũno kwaga kũmenya thũ ciaku thĩinĩ wa arata tondũ thũ ciaku ikoragwo thĩinĩ wa arata na nĩ ngwenda kuga celebs aingĩ marĩ thũ nyingĩ mũno ona makĩria arata ona makĩria arata tondũ gũthekio gũthekio ti kwendwo kwoguo nĩ ngwenda kuga ũhoro wa kwaga ku identify your true friends mũndũ mũrata ũrĩa we ũkonaga ona andũ arĩa ũceraga nao ndũracera na andũ arĩa wagĩrĩire nĩ gũcera nao ũracera na andũ angĩ a mũthemba ũngĩ nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo ũkĩgutura mũrata nũ ũrona gũthekio tarĩ kwendwo ona nĩ ngwenda njuge ũndũ ũngĩ nĩ kwaga ku identify kĩndũ gĩtagwo kana nĩ kĩndũ gĩtagwo hypocrisy ũhinga ũkagĩa na ũhinga mũingĩ mũno okorwo wĩ mũndũrũme ũkona nĩ ũthire ũmbani-inĩ infidelity kana ũndũ ũcio wa immorality kwaga kũmenyaga ũhinga kwaga kũmenyaga ona arĩa ũrarirĩti nao ũkona nĩ ũthire kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũgĩa ndũgũ na andũ arĩa matarĩ the right people tondũ rĩu nĩ ũthire weona ta wĩkuo mũno tondũ ndũramenya ona andũ angĩ nĩ mĩtego makũigĩire nĩ njugaga na no nyende gũcokera oro rĩngĩ wakarura njuge atĩrĩrĩ Delila na mũndũ gwĩtwo Samson na nĩ ndanaina nginya rwĩmbo rũu rwa Delila na Samson ndamenya amenyire ti mũrata akũrwo maitho rĩu namba nene nĩ ũndũ wa immorality mamenyaga andũ arĩa matarĩ arata ao rĩrĩa maitho makũrirwo na moima Mr. John wamwĩre twĩkĩrĩtie ũndũ ũcio ũngĩ ũtũmaga andũ aya makĩrĩ igweta magwe nĩ wega mũno ngĩnyita wa Deli mbaru atĩ
mucara wa mehia ni mitino mingi na wa mwiki wega ni miago na ikeno ona ni rwaini roro rwimbo by the way mucara wa mehia ni mitino mingi na wa mwiki wega ni miago na ikeno wirorere oguo guthii ugikaga maundu mataratwarana na kiheo kiu giaku downfall iri hau murango-ini we mundu wa igweta wimenyerere muno tondu riu iyo hypocrisy goratuika ni mundu maita maya ndi mundu fulani muthenya na ndi mundu ungi kwagia nduma uguo muturiro wa muthemba ucio nginya kiheo-ini giaku itingithie kuraihu ni eretwo hypocrisy uguo wikagira muini ucio muthaki wa mubira mutongoria wa bururi kana haria hangi pressure uguo downfall ngiguka ni andaki ni undu wa gukorwo urali life 3 lives in one 4 lives in one you become under pressure the pressure yo haragania mibango yaku yothe ugwati ikaingira nginya mucie tondu urali life uthio mwena ni andu ana uthio mwena ni andu 3 uguo cio ni ugwati munene muno agakorwo ari under pressure na tuika under pressure ringi arenda kwihanania na ari angi kingari arenda kwihanania na ari angi kimihumbire ya nguo arenda kwihanania na ari angi kimikarire ya nyumba uguo under pressure yo ri aguthia break values ciake tondu riri ithu turamuthe ithuothe agutuothe ni yake atumia othe ringi ni yake na waku no umwe no ungithia atia uguo ugukorwo ri under pressure uguo nginya concentration ya hari uri waku ri yage concentration hari ciana iria iri ciaku ciage no cio ni ugwati munene muno. Haya, thank you so much. Umuthe Mr. John aramera uria kuri ati mushara wa amehia ni gikuo no maundu mega ni miago mingi. Thank you so much. Ni ngatho muno makiria. Ni ngatho mwiroreri wakwa gukorwo urathi na mbere guthoma maundu matiganite. Angikorwo hihi we celeb kana agikorwo ni we mundu celeb ona kana angikorwo hihi wanacamani na mundu ohana uguo. Riu ni turakugaira kauwe karia we ungithio mugaire nikitha tucenjie society itu. Tombeje kiyo hanini tugicokeria nitugukorwo tukimenya atiri mundu ni agwa tukumwamukira twita andu a family andu aratake tukumwamukira na njira iriku nigetha mundu tutigake muthinikania na kau na tongo hinya gutiteithagia hindi ria kiri ku iguru maciro mangi ni tugucokereria nigetha tukorwo tukimamenya ndugathi haraya ni ngitoka kana wanyu tu na gukuri wa Iko TV namba yakwa ya ndumiriri ni 0724 129 3 1 ni ndiracokereria.